Maina kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wĩyũmĩrĩrie kana njikaze nĩkuo twagĩtinda mũthenya wa ira. Nĩona no mathaa ndĩragũtigire he ndĩragũtigire ndĩrakĩhiũka na kũu nĩkuo tũragĩthira, tũrarĩkia igongona wega na tũragĩcoka wega na tũraheo ngeithi nyingĩ mũno kũu. Nĩguo mami wao aroma makwega kuraga nao magĩe na thayũ. Na niĩ ndĩrakĩndigirio haha ngĩtindĩka mwaro. Ndĩrarũthĩrĩria maũndũ maingĩ, ndĩrona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gwĩtagwo America. Aĩ, kũrĩa America. United States of America. Na maũndũ ira nĩrĩo maragĩthuranagia ĩrĩo neteo ngano na thawani na rĩu to gweterwo gũgĩetereirwo no kũratuĩka Biden. Joe Biden. Joe Biden haratuĩka nĩ atongoretio oro hanini, ti hanene, no nĩwe thaa ici ũtongoretie mũndũ ũgwĩtwo Trump. Nĩ atongoretie. Ndĩrakĩona kũrĩ na icigĩrĩra itakĩrĩ ndare na imwe kwĩna kũmwe kũrĩa mendete mũndũ gwĩtagwo Trump, na kwĩna icigĩrĩra ingĩ na California cietereire gũkorwo igĩtarwo. Koguo nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Nĩ ũrakĩona mũndũ ũcio nĩ arakoretwo amenetwo, nĩ areragwo kwĩna ena ũthutũkania wa rangi ũgwĩtwo Trump. Rangi ũyũ mũirũ ndiũĩ kĩrĩa ũmenera na njiguaga nĩ wa ciringi no wa ciringi ti mũirũ. We hapana, atirĩrĩ, njiguaga ta rĩu rĩ, ta rĩu kĩratũ kĩirũ rĩ, kĩendeirwo kĩ? Kĩendeirwo tondũ gĩtihunyũkaga na ihenya. Atirĩrĩ, tacokera rĩngĩ. No nayo rĩ, ngiri rĩ, ndĩkĩrĩ ya brown. Ngiri nĩ ya brown no Kana ĩna ngiri no, no ngiri ya brown rĩ, ĩkoragwo yumĩte o kĩratũ-inĩ kĩu. Uliza kiatu. Rĩu rĩ, nakuo gũkũ mwena ũyũ nake nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere? Ndĩrona mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ egũkorwo akĩiga keheri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya COVID-19, no ndarũthĩrĩria mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ndĩrakĩona mũndũ ũyũ ũragĩkorirwo akĩtwara kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC. He, na nĩ kũkĩte na ngucanio nĩ tondũ andũ arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri maroiga ĩno nĩ njama ya thirikari Ya kwĩra mũndũ ũyũ eneane. Eneane. Ndiramenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Eneane na atũrĩte hithĩte. Imagine mĩaka 5 na no korwo rĩngĩ arakĩonire ngũgĩtũra ndĩhithĩte nginya rĩ, na kũragĩtuĩka kũrĩ andũ arĩa marakiuga atĩ nĩ kũneanwo araneanirwo, nĩ kũrĩ na andũ anene thirikari-inĩ marakorwo makĩmũneana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa wakiri ũyũ nĩkĩ tatwĩrĩtherio hanini nĩkĩ Atirĩrĩ, gĩathire na wakiri mbere? ũyũ rĩ, hena ũndũ ũmwe arakuruhanio naguo, ũhoro wĩgiĩ kũrĩha kana ungumania, ũhoro wĩgiĩ aira arĩa marĩ matware cira kũrĩa ICC. Aira arĩa marĩ arĩa marĩ against against na arĩa mauga Deputy President. Yes, rĩu gũgĩtuĩka aira acio rĩ, nĩ makorirwo makĩheo mbeca nĩgetha gũtampana ũira ũrĩa marĩ naguo, ĩ nĩgetha matikaheane ũira ũrĩa strong ũngĩtũma DP na mũndũ Anyitwo. ũgwĩtwo Sang anyitwo na ahingĩrwo. No gũgĩtuĩka cira ũyũ rĩ, ndũnathira tondũ inyuĩ nĩ kũingĩrĩra mwaingĩrĩra aira, cira ũyũ twaũrũgamia ũguo, no hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkona ũira mũiganu nĩ tũkaũrũra. Rĩu wakiri ũyũ rĩ, nĩ ũthuthuria wekirwo agĩkuruhanio na gũkorwo akĩhaka na gũkorwo akĩguoyohia Nĩ ũmwe wa arĩa maratuĩka manyitire itemi inene mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhaka aira acio. Koguo rĩu nĩkĩo aranyitwo, nĩgetha uge atĩrĩrĩ, mwamahakire atĩa? No wanyitire itemi. Na ũguo kũratuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri either thitango iria cia mbere irurumũkio kana athitangwo na thitango ingĩ njerũ cia ũhoro wĩgiĩ kũingĩrĩra cira. Mwanake kwĩragwo aira acio aingĩ nĩ morire na angĩ matigĩtũraga muoyo. Reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ, ĩndĩ wĩ igoti rĩ guoko kũraihu. Koguo cira wa deputy wateanĩirio nĩ kwaga mũira. Nĩ kwaga, tondũ aira arĩa marĩ maheane ũira mũrũmu wa kuonania atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri inawe nĩ anyitire itemi thĩinĩ wa ngahĩa cia 207, aira acio nĩ makorirwo makĩhũrwo ngundi ya nda na magĩkĩnengerwo kĩndũ na arĩa angĩ magĩkĩaga gũkorwo magĩkĩoneka ũtogu wa kĩũa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩyo, na ndĩrakĩona ũmũthĩ president aya gũkorwo nake akĩaria maũndũ megemainie na COVID-19. Kwaya gũgũka ũmũthĩ nĩ tondũ kũratuĩka kwaya gũkorwo na mĩtaratara mĩrũmu na mĩhiũ mũno ĩgũkorwo ĩgĩkinyũkio mũthenya wa ũmũthĩ, onokorwo bũrũri no wage gũkorwo ũkĩhingwo ta ũrĩa wahingĩtwo hau kabere. Ũhoro wĩgiĩ irabu iratuĩka cia kũhingwo, o ũndũ ũmwe mĩkawa onokorwo ndĩkũhingwo ndĩkwendia njohi. Ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩratuĩka nĩ ĩracangĩra hanene harĩ kuongereka kwa mũrimũ wa COVID. Noguo macio nĩ mamwe ma marĩa maronekana ta mũtongoria wa bũrũri agũkorwo akĩrongoreria ũmũthĩ. Nĩ mamwe marĩa ũgũkorwo ũgĩkorwo ũkĩnyita itemi ũmũthĩ mwĩna ageni enyu, na niĩ tũgũkorwo twĩna Father CK. Father CK. Watiriri, Eh, leo wazee Father kipara kiachwe tu namna ile. Father CK nĩwe tũgũkorwo nake ũmũthĩ. Ndũgĩtũtware mbere ya Ngai na mahoya nĩgetha tũhotanire Bwana kĩhumo. Twĩtane na igũrũ na nĩgetha mwene Nyaga agĩtũtongorie. Yes, Jesus. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thathia Ngai thai. Thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai mũnene mũno, tũiga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nĩ gũtwarahũra thayũ na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo ũyũ Mwathani. Nĩ twarathĩra mũthenya ũyũ maũndũ mega na nĩ twauga nĩ tũkũhotana. Twaria ũhotani na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ o ũndũ ũmwe na mwĩroreri nĩ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwagĩrĩra, nĩ tũĩ marĩa mabangĩtwo kinyume na wendo waku Mwathani matikũhinga, nĩ tondũ nĩ ũgũtũrĩithia na ũtũhotanĩre, na ithuĩ no tũrĩtĩa rĩtwa rĩaku tũkiuga thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thathia thai. Ngai Thai thai. thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai Thai thathia Ngai thai. Oh yes. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Rĩu COVID no ĩrathiĩ na mbere. Covid no irathiĩ na mbere na rĩu nĩ wakĩona nginya gũkũ kwĩna mawatho, koguo nginya mũndũ ũrenda gũka gũkũ no nginya akorwo na mask, athingate mawatho mothe. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria ma kĩũteti. Tũgũkorwo twĩna mũheshimiwa Mercy Gakuya ũndũ ũmwe na Jen Thumbi, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria makĩhutia atumia. Ĩĩ, na nĩgetha tũmenye kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩwona ta rĩu ũrĩa tũkugaga thĩinĩ wa People Daily, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ritũ mũno makĩria nĩ wakĩona karatathi ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũcio wa kũrĩa ICC. Andũ a Ruto kana kambĩ ya Ruto ĩkiuga inyuĩ andũ amwe anene thirikari-inĩ nĩo marerire mũndũrũme ũyũ eyume. Eyumĩrie kana kana maramũthitũra harĩa arehithĩte. Ĩĩ, kana maramũthitũra. Maramwĩra sa nĩtũgũkũnyitithia toka. Nĩkĩo kwĩragwo siasa ikoragwo na maũndũ macio, na igoti narĩo rĩtigũkĩoya ũrĩa megũkorwo makĩenda. Ndĩronire nĩ maramũrire jaji ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria cira ũcio kũrĩa mwena wa ICC. Tũrore ũrĩa meku maũndũ mau megũthiĩ na mbere. Nderwo Ann Thũmbĩ, ũyũ nĩ Ann Thũmbĩ. Yes. Nĩwe mũgũkorwo nake. Ann Thũmbĩ. Akoragwo gũkũ mwena wa Nairobi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria, ndiũĩ kana tũkũhunjia cia Nairobi anini. Nĩ no nginya arĩaria. No tũhunjie cia Nairobi anini. Kũratuĩka Jen Nuru ndĩrahutika atĩ Nairobi ĩhana kana ni ndikĩrĩ ndĩraingĩra Nĩ wega. kwega mũno, by the way. Nĩ andũ arĩa marauga atĩ Nairobi ti njega no makorirwo mwena gathĩna. Ya rũgongo In kana ya fact, kĩanda? Yothe. Nairobi nĩ njega. Nairobi nĩ njega, Nairobi nĩ njega. Ona mĩtaro ĩrĩa yarĩmagwo harĩa gwĩkĩrwo cabros nĩ ĩkĩrĩtwo, na kũrakĩrĩkana nginya mbeca iria cierĩtwo atĩ nĩcio cikũripĩa marori ma kanjũ hakuhĩ birioni cigana ũna, arahũthĩrire ciringi mirioni Mũndũ ũrakorwo agĩka maũndũ, mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ eka wega. Kabisa kabisa. Hĩndĩ ciothe to andũ gũkorwo mbara. makĩiyĩra andũ To angĩ. mbara na To kũmenereria. mbara na kũiya. Otherwise tũthiĩ thĩinĩ wa statistics na nĩgetha na inyuĩ ũnyite ũgeni ageni aku. Nĩguo. Na nĩgetha tũmenye mathabu marauga atĩa. O Kabisa. rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩona President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũmũthĩ akĩruta ndũmĩrĩri yake ya mũrũgamo wa bũrũri. Good morning COVID-19, wĩthambe moko, wĩkĩre mask, reke tuone namba na nĩgetha tuone bũrũri ũregariũra atĩa. Tukirora ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rũrenda rwa Twitter ona rwa Facebook, na nĩgetha tũmenye mathabu marũgamĩire atĩa. Tukirora thutha wakwa nĩ ũrakĩona statistics kana namba ũrĩa irakĩonania mũthenya wa ira rungu wa mathaa 24, tũgakĩona atĩ andũ 492 nĩ maragĩkorirwo magĩthimwo na maroneka makĩrĩ na mũrimũ wa COVID-19, kumana na andũ 3728 arĩa marakorirwo magĩthimwo rungu wa mathaa 24. Ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩreha andũ arĩa makoretwo na mũrimũ wa COVID-19 kana andũ arĩa matuĩkĩte positive of coronavirus ũrĩkinyĩria namba ya 57,000 na andũ 393. Twakĩrora andũ arĩa mathimĩtwo bũrũri-inĩ, ũrakĩmenya tũrĩ mirioni cigana. Kesi icio ithimĩtwo andũ kuma rĩrĩa Kenya yambĩrĩirie gũthimana, ĩthimĩte o andũ 708,333, na kuma kesi icio cia ira 492, andũ 474 mararĩ a Kenya na andũ 18 nĩ a kuma nja wa itoka cia Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora rũrenda Rĩu nĩ atĩ 492 andũ acio nĩ tũngĩkĩrora ũrĩa manyagĩte kumana na counties itiganĩte nĩ atĩrĩrĩ, Nairobi kũrauma andũ 226, Mombatha andũ 70, Kiambu andũ 34, Machakos andũ 22, Kajiado 17, Uasin Gishu 16, Kware 13, Kilifi 11, Meru 10, Nakuru 9, Laikipia 7, Githumo 7, Mandera 7, 6 nĩ Thamburu, 4 nĩ Narok, 3 nĩ Nyĩrĩ, Murang'a nĩ 3, Vihiga nĩ 3, Kericho nĩ 3 na 2 nĩ kuma mwena wa Kakamega. Nĩ distribution ya andũ acio. Embu 2, Gĩthii 2, Kirinyaga 2, Bungoma 2, Nandi 2, Isiolo 2, Taita Taveta nĩ andũ 2 arwaru, Tharaka Nithi nĩ andũ 2 arwaru na Migori nĩ andũ 2 arwaru. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora nĩ atĩ ũhoro wa kĩeha nĩ andũ 12 nĩ marakorirwo makĩhurũka mamame kwega kũraga rungu wa mathaa 24. Tũgakĩona namba ya andũ arĩa mahurũkĩte nĩ andũ 1039. Na ithuĩ ta Kameme TV tũgathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ya mahoya na thayũ kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai aromaiga na ime rĩa matu-inĩ, na ithuĩ twĩ gũkũ tũrothiĩ na mbere na kũgitĩrwo. Ngai atũiguĩre tha. Nĩ kũringana na ithabu rĩrĩa rĩranenganĩrĩrio kuma rũrenda rwa Twitter rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Thaa ici tũkĩaria arwaru 1289 nĩ makomete thibitarĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nao arwaru 4921 marĩ o mĩciĩ kwao magĩthiĩ na mbere na gũikio ritho nĩ ũndũ mena mũrimũ wa COVID-19. Atĩ tũkĩaria thaa ici thibitarĩ kwĩna arwaru 1289 nao arwaru 4921 me mĩciĩ-inĩ kwao magĩikio ritho na nĩgetha mathuthurio ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhona mũrimũ wa COVID-19. Mwathani witũ aromũiguĩra tha na arotũiguĩra tha ithuothe. Nao 58 nĩ andũ arĩa makĩrĩ hatĩka-inĩ, atĩ mĩoyo yao ĩ hatĩka-inĩ no makorwo makĩhurũka kana Ngai amaiguĩre tha. Atĩ nĩ ritho 9 54 out of arwaru acio othe makĩrĩ ICU, 25 of whom makĩrĩ thĩinĩ maraheo rĩera na nĩ gũsapotwo, nao acio angĩ 29 nĩ marakĩheo kĩndũ gĩtagwo oxygen. Andũ 25 manyitĩrĩirwo na macini mĩoyo yao, acio angĩ nao 29 matingĩhota kũhihia marĩ aiki nĩ marakĩheo oxygen. Ũguo nĩguo rũrenda rwa Twitter rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũrauga. Na ngathiĩ na mbere na gũkwĩra ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, tiga kũhũthia ũndũ ũcio, ĩkorwo ũgĩkĩra mask, tiga gũthiĩ kwanza. Andũ a Nairobi na nĩona nĩ 200 makĩndwo andũ arĩa marakorirwo makĩrwara rungu wa mathaa 24. Ti gũtinda mũgĩthiĩ gũcemania na andũ mũkĩnyuanagĩra njohi irabu-inĩ anga mĩciĩ-inĩ mũkĩhaganaga. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo na ũgĩ wanyu nĩ ũkamũnina. Tigai gũkorwo mũkĩaga gũthikĩrĩria thirikari, wĩkĩre mask na wĩthambe moko. Ndĩrona Ann Thumbi aikarĩte sete nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atũhe maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Good morning, ndũgathiĩ haraya, tũrothe rĩera na nĩgetha tũmenye kũhana atĩa Nairobi. Kwĩna mbura na mũndũ wothe ũroka mũciĩ mũnene wa Nairobi no ekĩre boots na ekĩre kĩndũ gĩtagwo burana kana kĩndũ warm. Na we ũratwara ngari, enda polepole, ni kunateleza ama ni kutelezi. Njĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na manama no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twagĩcokereria, nĩ twagĩũkana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere gũgĩkĩrwo ritũ magathĩti-inĩ maitũ, o ũndũ ũmwe tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere gũkĩhiũhia ciande ũteti-inĩ o ni mwaka.